Negative digital impact. Thimũ ici wonaga ciana ciatinda nayo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ithũkagia creativity ya ciana icio, mwarimũ Mũcwe. Na thimũ no ĩkuohe ũkombo wa gũtindaga hau thaa ciothe ũracaria harĩa he online nĩgetha ũingĩre wone TikTok, wone marĩa mangĩ, mwarimũ Mũcwe. Na ũndũ ũcio ũbutithĩtie andũ nginya mawĩra. Ũkandĩka mũndũ haku wĩra, mwarimũ Mũcwe, nduka-inĩ, mũndũ ũcio nginya customer mamwaragĩrie na ndangĩigua nĩ maiaboni marĩa ekĩrĩte mũtwe, agĩthikĩrĩria nyĩmbo, akĩrorera movie, customer nĩcio iramũkĩria. Ona ũkĩrĩ andũ mathiaga mĩkawa-inĩ, na mĩkawa ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ serious, mũndũ ndahutagia thimũ. No ũrona mũndũ aikarĩire gĩtĩ nĩ thimũ ararora. Customer agoka ona ndanamuona, kana ona ongorwo nĩ amuona agĩthiĩ kũmũcabu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ona ara concentrate nakĩo mũno nĩ ũrĩa ũngĩkũrĩkĩria na ihenya. Ĩ, acoke harĩa uma thimũ-inĩ. Koguo ũkĩmũria nĩkĩ we ũrendia, kĩ arakũria we nĩkĩ ũrenda, nĩgetha mũrĩkanie acoke Mũrĩkanie. thimũ-inĩ. Ona nĩ re andũ njĩrĩgĩte mũkawa kiumia gĩkĩ, this week, ngĩthiĩ mũkawa, o mũkawa mwega kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ. Ngĩikara ndagĩka 15 me harĩa itonyero, na nĩ manyonire ngĩingĩra, maikarĩte thĩ ta customers, o mũndũ e thimũ-inĩ, nginya kacia wao ũrĩa ũngĩkorwo akĩrora ũrĩa customer mahuana. Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ, ngĩrorera kanyamũ ndakorire TV-inĩ ya Citizen, ngĩrorera gathira-rĩ, ngĩrora thaa, ngĩona haiya, ndĩna ndagĩka 15 haha. Ĩ nĩkĩ ndĩreka haha na mĩkawa nĩ mĩingĩ mĩhingũre? Ngĩrũgama ngĩthiĩ kuma nĩguo mũirĩtu anjũragia, "Customer, nikuuzie nini?" Ngĩmwĩra, "Endelea na simu, mutapata mshahara kutoka kwa hiyo simu." Ndikũmathitanga kwĩ mwene mũkawa ũcio tondũ nĩ mũrata wakwa. No rĩu acio nĩ andũ arĩa twĩ nao, mwarimũ Mũcwe. Nĩkĩo ndaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo negative digital impact. Ceceni hakuhĩ nawe.